Ina ni ukuona ndeto ya Gavana Trans Nzoia ino ni ndeto ikoretwo mohoro-ini araire Kinya atembei natembea araire Kinya no riu ni arikitie kurekererio na bodi ni ukuririkana muthenya wa mande maundu maya nimo makore niguo makorirwo makicacca muno agiritwo na ngeneia itahana ngeneia menyonyo meigi muno na Gavana ti mundu munini dio niki kiagiritie etwo ogwo jogu maretwo eto jogu acia no igone maretwo kwa EACC dio niki kiagiritie Gavana we etwo na tutiritwo handu ni etitwo akarega guthie no nigetha kiundu giki gikorwo kina icanja mana hihi nigetha Gavana aconorwo kidogo nigetha acambithio atuike humiliated no mwaka gwikwo maundu maingi akigirwo na ngeneia masuburu mirongo mathiete kwari na abitha mari na mesiga no wecire mari kunyita gitoi no wecire ne Osama bin Laden wariuka na ni magianie to mamuragia we nani atembea unaenda wapi makirehana iguru muno riu tondu na andu ni macokire gukirira ndeto ino yothe mena mesiga mehumbikanie mothiu maundu maingi mama nagi makihaicaga ngiri kou maundu maingi macokire gucogereria ngui tondu nginya ngari ngazi ya borithi ni ciathukirio gukihana kagukurugama andu makiandamana ukarigo maundu maya mothe marekwo na njira teyo niki tondu Gavana kone gwetwetitwo maundu macio tuonire matingionekanire no maundu magikwo tukirwo hindi yo Gavana uyu no muhaka akorwo akinyitwo na njira teno ati Gavana ni aroneka ena ungumania thini wa kandarathi cia 1.4 billion billion ni mwe turuma inya wakigwa ni billion ni mwe turuma inya ri wakiuga icio ni pesa nyingi ni no muhaka ni billion nyingi bro no 1.4 billion maundu maya mothe macoka guthii igoti-ini turerwo ni ngene ni 3.2 kuma 1.4 makoria itiri igoti-ini kuratuika riu ningi akathithagwo na 3.2 million 3 billion kuma 1.4 billion 3.2 na tugacoka tukerwo atiriri muthenya wa New Year's ni amukirire 1.1 million ni amukirire haki no riu tutiramenya wega kana ni muthenya ucio wa New Year's no ni gatagati kau nginyagia mweri wa manage maingi na warora ugacoka ukona maundu maya mothe unless we mundu mweru bururi-ini wa Kenya maundu maya mothe wa marora ukona ni maundu mahana ma giciaca kae ungumania wikagwo no aria tu maragia maundu ma kumurika thirikari acia giothe ni atheru uyu no bururi uria twaiguire mundu wonetwo na mahitia na kohwo makiria ma miaka 70 gacoka kahurwo faini ya ciringi milioni magana maigana na milioni magana moja niyo yari fine ni undu wa kwendia riera ruhonge-ini rumwe rwa githirikari mundu uyu akarugama akoiga njehereria imacira maya na agacoka akaina rwimbo rwa ukumio na ugoci mundu ucio suddenly akerwo macira make mothe ni meherio na akerwo withire na thayu we gutire mundu uri kuragia no mundu wothe uroneka ndararia hihi maundu maria marendu ucio macira makarahuka na njira nene muno rucine ruru no go ndacoka ndaigua ndegite maundu maya no meguthie na mbere nikirona maundu maya cita magiciaca ndaigua MP wa Kipipiri ni ehereirio rangeri koguo he aria megwikorwo magikirwo maundu maya ma kuhererio rangeri hihi nigetha wikare wina guoya ririkana giki no kihinda kiria MP ararathirwo na aroragwo hindi iria marakorirwo merwo ni speaker ihi mwirore itikwega ndũgacoka ukaigua ni wa ehererio rangeri giki no kihinda kiria kana maraherio magakome iyo no ehererio magakome uguo tu thirikari ina mbeca kuri angi megwikorwo makiarahurirwo macira maundu maya ni meguthie na mbere angi ni gutitimurwo uka he nguoya wendagio bara ya heho ukareherwo andu he mundu anjirite uguo ati areheirwo andu na matiamoragiria andu na ndurehagirwo andu weru na ndurehagirwo andu athaka ti mundu urehagirwo mundu guthaka ti mundu mungiaria ucio ari nake mundu hindi yo waragia maundu matenda gukuiguika koguo agithie wira-ini ri akiingira ri agikora andu marugamite maramurora matekumwariria na maitho kabu no we mundu ukurora ate gukwaria ndakwarĩria
Lola dirite ungiukira ukore mundu arugamite uri-ini waku. No athokia. Kaba kwariria. No athokia nguo. So akingira agikora andu tacio. Agitigana nao no ni anotire andu aya ti andu a kawaida. Oima ri wira-ini agithie kuoya ciana ciake thukuru. Akimakora gate-ini ya thukuru. Na matiraria. O andu aria na matiramwariria. Oya mwana thukuru ri agikinya gwake gate-ini ri akimakora gate-ini. Ndona uri ucoraga thirikari wa rĩu ati muthie akimaka koguo ni kuri andu mekwenderio guoya na njira teyo ona ngari ni irehagwo ikarugama igakorora ni maundu maria marekagwo gwiciria kuria gwa Gachagua tondu iguaga na koguo getindire ngari irorete uguo no gwacoka gutuikanga matinaingira no ne matinda koguo ni maundu maingi megukorwo magikika no tukirio ha mitambo-ini tuguthina na kumamurika. Yo ni Secretary General wa kiama kia Jubilee ni aroiga Gachagua atige kuga ni kurugama tondu angikarugama ithurano-ini cia 2027 ni kura cia Mount Kenya akoya aitirire rũĩ ati ndangĩthurwo bũrũri wothe tondu ni ekirirwo karũri karia akoretwo akirwo kaundu ga gũkabira na andu aingĩ ni mageciria kiundu giki ni kiama koguo mareka mũthura na koiga Gachagua angigacoka gutuika ni kurugama mundu uria agakorwo ateithitie gukorwo akioya tamu yake ri mundu ucio ti ungi ni President William Ruto. Hane ndiretekania na kioni na njira imwe undu umwe uria ukoretwo wiho ni Gachagua gwitwo mukabira nigetha kiundu giki gikahuthirwo 2027 nigetha mundu wa gicigo kia Mount Kenya angikarugama kaundu gaka kahuthirwo kero ithĩ ndiamwirire andu aya rorai gutire mundu ungimendaga mendaga o wenyewe hindo ni tukerwo uria twanakona president agamaiga nona ni tukerwo maundu macio ni tugatarirwo miaka na yonganiririo twirwo ati twathanite bururi wa Kenya miaka iganona ona ni unaiguire mundu ungi akiuga ati twakombire mbia ciothe ati iria ikombetwo ati mbeca irarihwo ni bururi wothe iroretio maundu-ini ma maendeleo gicigo-ini kia Mount Kenya. Maya nimo maundu maria magakorwo meho na ni maundu makario muno tayari ni maundu mambiriirio koguo maybe strategically ndingikorwo uri undu wa ugi munene kurugamia mundu kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Hihi ni kaundu kangikorwo gekega tunyitite baru mundu ungi nigetha tungikanyita mundu baru ungi gutire mundu ungi ugoka kuga atiriri ati ya ni akabira murakiuga twi kabira bethire na no kurumo tuko tukirumo tugitwa kabira tondu na 2022 gutire mundu wathurirwo wa gicigo kia Mount Kenya. Amwe mathurire Raila Odinga aria angi magithura President William Ruto na magithura atongoria cieri ni mamenyaga acio ti andu a gicigo kia Mount Kenya. No turenda kuneo karuri kau ga gikabira nigetha gacoka guthika ni gekuthirwo 2027 koguo hau getikariria na kioni haria hihi turoranwo na kioni hanini no ni muonero wa maundu maundu megie coalition gwaka coalition ni maundu ma negotiation na negotiation na haha niho twekire mahitia tugika ithurano cia mwaka wa 2022 tondu andu mathire kiama-ini kia UDA makiugaga atiriri ati tutiri undu ungi na tutioi undu ungi tuwi o uguo giki nikio kiama gitu ona matietirie kindu ndukanathie negotiations wirite mundu ati nie ndiri na undu ungi na ndiri na njira ingi no ona ungigathi kuria wira ndukana na no korwo ni ma nduri handu hangi ungithie no ndukanathie ugage atiriri nie o mucara uria murihe woi nie ndiri ta makondu ungi ingikona ira ni ndirararire megukuhe thumuni makimenya gutire kundu kungi undu hana na gutire kindu kingi witigeirie no ungithie ukameraga ona ni ndiretagwo ni kambuni ingi ni haria kambuni iyo ndironire anga meciria mao tutiraiguana nao wega ndirona nyambe ndimuthikiririe atuci ni mabuge kuona mundu uyu ena options tumwe atanayo mundu uyu ni tumwe na ihenya atanayo mundu uyu he undu ungi angika mundu uyu he handu hangi angithie haha niho kioni marahitia Mount Kenya tutigwika mahitia maria twekire 2022 tutigũthie twirite ati andu angi ati tugithie nginya metha-ini ati gutire kundu kungi tungithie mundu athiage ihuritie na kamera no ndugame nigetha mwatua guikara thi ona ukimenyaga ni uri ma support iri megukwira atiriri ukatuiguane ukatwarie nawe ugakimera atiriri tondu ni ureihuria ehi nie no ndigire kurugamai mungihe ABCD ukahota ku negotiate no andu aya amwe maraiga andu matige kuga ni mekurugama marenda tuthie tu negotiate uguo tukimeraga tukira handu aria angi gutire kundu kungi woi ithui ni twahinyiriirio turia ndigwa ni twatirikirwo na tutingihota kurugama
mugakirwo kai uria turoiga na muikare uria turamubanga tondu guthie kundu kungi mungithie na nimwona ni guthie kundu kungi mungithie mundu ndathiaga negotiations no mushu mundu athiaga ihuritie onanitie kwanje nie ndina options ta 300 ino no imwe ino tukinyia hau John Maina ana tugataga kuria Gathanji Catholic Church kuria mwana wa Oljororok ni he riboti itarakinyanira riboti imwe koiga agarakorirwo murage agana mwiri ugateo kilomita ta 50 kuma kuria aratungataga ingi koiga ati akorirwo ena nguraro agicoka gukwira thibitari ino ya St Mary riboti ingi stio ikoiga ni migwate anyitirwo na agicoka guteanio ngari ithiete speed ati akiguthwo mutwe macio mothe nĩ maũndũ matarataũkĩka wega tondũ ũrĩa andũ makoretwo makiuga riboti nyingĩ cia borithi gwakorwo kwĩna kĩriga kanitha Gathũrĩki nĩ ndona ngathĩti-inĩ atĩ ndũraruta ndũmĩrĩri andũ nĩ mareyũria nĩkĩ ndũmĩrĩri ĩtarĩ ĩrauma kanitha Gathũrĩki nĩ ũkoragwo na mũgambo mũnene mũno wa gũtetera ahunjia aguo tũtiũĩ wega maũndũ kana hihi nĩ gwetererwo maretererwo makorwo makĩmenyeka ũrĩa mathiĩte ciumia igĩrĩ thiru batha ũyũ nĩ arĩ na kihunjio ndirathikagiriria hindi yo gucia ni hindi iria Gachagua tondu Gachagua ni athiete mena atetia mung'ethaniro uri mathiete kanitha-ini ucio na hindi ni gwahunjagia koiga atiriri guku thino tondu niagweta nginya popu thino kwanagerwo ni andu aingi aria manakorwo mena hinya na maneka maundu maingi na matimituraga andu maneka maundu manene na andu mari igweta na matituraga na kihunjio kiu giakirikaga atiriri ika maundu ma kuhutia andu na njira njega tondu hindi iria ugathie gutigatinda gukiririkanwo maundu maingi andu makaririkana kiria wamatigira maundu maria wekire ciiko njega iria watigire icio nicio andu makaririkana uyu ni batha ugutura ukiririkanagwo ni undu wa ciugo ta icio na maundu maingi maria ndiraigua ni ndiramwe personally no ndathikiriria andu ni maragwetwo maundu make mega koguo batha ucio tukuhoya Ngai amwige kwega kuraga na wandu aria makiuraganaga ri tugakihoka akone gukiuraga uroragirwo tukehoka ugutura tene na tene tukehoka we gutire hindi ona imwe gakinya ucemanie na gikuo nawe ona wakua unyite ukambata unyitete mu tukehoka no ukihote gukana ene tukinyie ndeto icio